Thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 240 na thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia mathomo maya, na nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ makĩria arĩa mararĩkirie form 4 nĩ mayũkia mweke wa gũthoma kothi ici. Maabithaa kuma rũhonge rwa gũthomithia kothi ici bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie mĩcemanio na maabithaa wathani wa matũra. Tunataka kuambia vijana kwamba watakapojiunga na hiki chuo tutaweza hata sisi kama serikali tutakuwa tumepunguza vijana ambao wanashirikiana katika zile matumizi ya dawa za kulevya. Muoroto munene wa mĩcemanio ĩno nĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa andũ ethĩ aingĩ matũra-inĩ magĩrĩirwo nĩ kũingĩra thukuru-inĩ ici na mũndũ egwatĩre kothi ya moko. Mundu wothe turauga net, mundu wothe otae sukuru in education, mundu wothe otae college, na mundu wothe otae in training. Iyo niyo tureta net, not in employment, not in education, and not in any training. Thukuru wa kothi cia moko wa Kĩgumo nĩ kũmwe mathomo maya magacĩrithĩtio na njĩra nene, kũrĩa nginya kũrĩ na macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia arutwo gũthoma. Mũrutani mũnene gũkũ Jennifer Gacago akĩũria arĩa marigicĩirie thukuru ũyũ kũhuria mweke ũrĩa mahetwo na kwĩgwatĩra kothi ĩrĩa mũndũ angĩenda. Kothi cia moko nĩ ikoretwo cirĩ na ũteithio mũnene mũno harĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ harĩa tũkinyĩte gũtirĩ na mawĩra ma kwandĩkwo maobici-inĩ. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũtũmaga mbeca cia arutwo itegũcererwo, kuona amwe matikoretwo makĩrĩkia mathomo mao nĩ kũremererwo nĩ bithi. Na tũngĩ appeal to our government metĩkĩre tu gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩa ciana iria kĩrĩa twĩ nakĩo nĩgetha ciana ici ithome, tondũ we are experiencing a lot of dropout nĩ ũndũ wa challenges icio cia finances. Andũ ethĩ arĩa tũcemanĩtie nao thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũtarĩirie ũrĩa kothi ici cia moko cirĩ na ũguni kũrĩ o. Thomaga fashion and design, gũtuma nguo. Kosi ĩno no ndĩyandĩke na no nyandĩkwo ndĩ ta mwarimũ, no mũno gĩtũmi gĩa gũthoma nĩ atĩ ndĩyandĩke ũndũ ingĩtegemera. Ningĩ okorwo hena mũrutwo wendaga gũthiĩ university kana gwĩka degree kana kĩ, woka TVET nĩ ũkwanja na kĩndũ gĩtagwo certificate, uma certificate ũgathiĩ diploma, warĩkia diploma no enroll no ũthiĩ wĩke degree in any university that you want. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.